Akiendia kiama kia UDA icigo itiganite bururi-ini, munini wa President William Ruto akoretwo akiendekiria ciama nini ikunjwo na cingire kiama-ini kia UDA, undu uria ateti amwe a gicigo kia Mt.Kenya mareganite naguo na makomba ciama ciao. Kuma githurano kia mwaka wa 2017 ciama nini niigite hinya nacio magetigira kuingira kiama-ini kimwe kinene toria mekire Jubilee kiumbo, uguo riria magire tigiti ithurano-ini cia wamurani matiari na gwa guthie. Nie ndire na thina na twama tutu tuothe muthondekanitie tondu mundu ni athondeka kama haria na ni njui gitumi tondu ni njui aingi na kenjarie tondu ni nguga uguo ni njui kuri aingi haha moyo uria mekirwo mwaka wa 2017 riu ni maretigira gucokerwo hau. Imwe cia ciama iria igite hinya na iria irumukia ni ta chama cha kazi kia Moses Kũria, TSP kia Mwangi Kĩũnjũri, Tujibebe wa Kenya kia governor wa tene wa Kiambu William Kabogo, The New Democrats kia Thuo Mathenge, Usawa kwa wote kia Mwangi wa Iria gatagati ga ciama ingi. Amwe a ateti aria makoretwo makiregana na itanya ria munini wa president ria gutuika president maramufinga makiona tari we wathogire ithurano cia wamurani cia Jubilee mwaka wa 2017, uguo makiurwo na iturwa iria mahuranagira na njira tari ya kihoto. Munini wa president akiendekiria ciama nini cingire thiini wa UDA, mutongoria wa Azimio La Umoja Raila Odinga augite ni hariirie kurutithania wĩra na ciama ingi. Nie ndiramwira atiriri nie ndikuhura ciothe ni citu no rekei tukorwo twi hamwe, ona warugama haka no rugame haka no rugame tuke tunyitane tuthie tukanyitane na aria angi tuthondeke thirikari tugitire maria me maitu. Mugaru no ria kurahanaga mbere ya mawatho meru maria marugamirire ithurano kuhitukio, riu muteti agikunja kiama giake kinini na kuigira kiama-ini kinene acoke agatigiti ithurano-ini cia wamurani. Ndagithama kiama no ahuraniire giturwa kiria arenda ari muteti kiumbe, no uyu ni mwa maundu maria maratuma ateti aria mari na ciama marege gucinina tondu gutire we wiko gakinya kiria gigatukinya na kigitire na kiaya jeci ino jeci thaka bado etigairitie tondu tutire turamonera mawira tutire turamonera uria megutura no nginya tukorwo twi hamwe nigetha tugitirire ati maria twikite ni twahota guthie tugikuragia nigetha andu aya na anake aya na iritu aya itu onao makahotaga kwigana thiku cia guka ati ni uria mababa maitu matwikire na atongoria aitu matwikire nikio tuhotete kwirugamia. Makiria ya uguo watho cio mweru wa ithurano ugite mbeca iria igayagirwo ciama cioteti igairwo ciama ciothe cioteti kuringana na unene wa kiama, mugarunariria ciama nene no cio tu iragayagirwo mbeca ici. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.